dirona ta marathi magatahwo. Yes. No kwega. Yes, karibu sana. Na ndo Liverpool tu sawa sawa. Nikio tu mwena oyo. Karibu sana. Yes. Ni wa mabebe. Karibu sana. Benjamin. Ni ndagithika. Koro cigo cia wa mabebe no weherie. Kwanga kugia thayo. Wa mabebe thayo no thingate muri. Karaboda kuhoreria. Ni ukwaria. Ni ukwaria. Thero twe. Yeri na uru ndi mundu mwega muno ni ndarutia mbura ira haha na niyo ira muno na riu no iroira. Yes. Riu gitaro gikiri Ngai ni atuonekanire ihinda-ini riri niguo ni atuhete mbura wega na tiga korona wega tiga kura ta kundu gututari magari mahiga iguru tiga tutari no hoti wa kugaya ri ni tuhetwo wega na nie ndi umwe wa andu aria makenete ona ni bururi kwiraga atire kindu kingi ungiega maundu maria mongi mothe ri kena no sharie thayo haria ginya haria hatari ikawikara wa ngariku ni ukora ona bururi turaigure he mundu wina bururi wake wikara bururi wake riu ukana turore maundu memega no ti mega makioneka ni ri mundu ucio ti ungi yoyo ha ni no ngure atiriri bururi witu ni mwega na twagirwo gucokaria ngatho na gukenaga amu twina ukigirira mwena hero bururi ni watiri rira tirigoro mwathani wakwa riu mwana uri urendwo gweri ungigirama itumi cia kwaga gucokia ngatho ri cia gucokia ngatho mwana ucio ni uragwa na riu ningi ndungigikorwo ati uikaraga oro ati ni kwega ni gwega biu ni ukoragwo na kuririkanio gwatu maundu tunini no mwana uria munene ni ati ni thayo tamaka turaria nayo uguo twina matiriri gutiro ndukuhanika haha nja ugethi uikare bururi wa Shumari no igwe ati thayo twinaguo ni wa goro muno ugethi bururi wa Ukraine haria wikaraga haria uri maga haria wikaga ati no umenye ati thayo ni kindu gia bata ni ukwenda gutware kuri uguo gumbara wa Jemi gumbara wa Jemi ri bururi ni uria wa Israeli ri na Palestina na Lebanon ri mbai matingerio guturaria ni kuonoro na andu makuite na bishira idakaragia muno na kahinyiriria muno ri ni renyonaga muciari akuite kana iyo ni hinyagiriria muno nikio kwira tuna itumi nyingi muno cia gucokia ngatho guko bururi tu wa Kenya. Haya, karibuni sana tukorwo tukira maundu maria mari na korwo akiona maumirira macio na nikio wonire githurano gia 2022 kiria kiatetirio igoti-ini ni mwena wa Azimio ni yahotirwo na ihenya muno na ni ukuririkana merirwo ni ngware marahita kuria githaka ni mucirithania munene Martha Koome tondu maumirira maria uria mokaga ri ni mekiragwo mutambo-ini na ni ukuririkana ona tiga ni guku bururi-ini na Benjamin ni akoragwo agitetia uhoro ucio nyumba cia mohoro guku bururi-ini tukoragwo twina tugiritio kiwatho na tukegiria kimutugo ri mabururi mangi ni marikitie kwanirira media ingi cia mabururi mangi ni ciarikitie kwanirira maumirira ma bururi uyu mbere ya igwe twanirire tondu waki tondu mahotire kuingira mitambo-ini ya ABC na makiona maumirira uria maroka magikiragwo makiongagirirwo na ithabu ni riarikite o gatene ona ABC tariranirira riu waragani ucio ri niguo watumire ona igoti rihote gutuithania maumirira na ihenya na ona nie nawe no ri ungi ona fatani ukorwo na thimu mundu ni ahotaga kuona uria kuhana so riu tungigituika ningi ni tugucoka na thutha riu ningi no tuigerithie ngero nene muno na ndiyo niki kingituma ambunge mukorwo makienda gucoka na hau matagikorwo matongoretio ni weyendi wao tondu Jeff angikorwo ni turutite wira na kindu na tukona ni kiraruta wira ri twagithie guthondekerera undu ungi ningi tucoke kuria twaumire niki oguo twahotire gwika na nikio wona onokorwo ti andu ingi muno ti andu othe manyitanire na ikinya riu ri nikio wonaga nginya president na atongoria angi ona gutuika mari na mwiyendo wao ri ni matungiririe Wafula Chebukati muno
simply tondu maundu mothe amaigire utheri-ini nigetha riu kuma hau ri mundu etwire itua no igwe nginya nyumba cia mohoro imwe ni cianiriire maumirira ta thiku imwe igire mbere so riu tungienda gucoka nduma-ini niki tungienda gucoka kuria twaumire niki kai tutagikiagirithia riu maya tuge atiriri giki gia president ri ni twahotire kuonania maumirira maitu waragania-ini umanika wega mundu wothe ungiendire kuonania onire mabururi nyumba cia kimabũrũri ambassadors andu observers agithurano riu kai tutagiuga riu tucoke tume hau tuge atiriri oguo twekire wega oguo ri ambunge mauge atiriri ona githurano kia governor riu tukwenda kiingire ithabu-ini ririku riu tucoke tume hau ona githurano kia MP ya senator no riu ningi tikwagia kwenda gutuhundura kuria twaumire na ndikiri na mwihoko ati tiguo marera alright na tuyurie haria hagirire nigetha hagirire makiria tondu tari uguo ri kire gitumaga wone tukigia mawatho maingi ithui tugikirira ri ni nyamwira ndindangiaria horo wayo kwaga kwihokeka trust deficit niyo ina thina mwingi muno no tari uri njigua atiriri andu aingi makiuga ni njikirwo ngania ukarigwa atiriri urekirwo ngania wekirwo ngania ni undu wa itumire ku ni undu wa ati akugitire we niwe ukwihoka athi kuria ri eka kuringana na uria kwagiriire ukauga atiriri mundu ni aragurirwo mundu ni mugure tariu kamete ya ithurano ri tha ici ri kuma rire ya Chebukati maritaire ri no iregete gukorwo ithondeketwo niki o kwaga mwihoko ndekira ng'ania ri ndekufeva mini ngakena ni hoete Ngai na tukaiguanira to ni twaragia nake ngamwira atiriri ni kwenda gukorwo kuo riria andu makona atiriri nyoka bia heo wira tondu no aruti uria kwagiriire dan heo wira nigetha ateithie icanyina aheo wira tondu no ekuruta uria kwagiriire kuria Germany ri uithurano ciekithagio ni andu megwitwo civil servants aruti wira wa muingi no mekithagia ithurano na gutie mundu ugambaga wahota ni wahota ona guku tene biu ni ciekithagio guo ugitonyererwo muno ni watho wa kuigutero ithe wa Daniel ri muithe wa Gideon ri ni atonyereire mwena ucio ona ni ukirikana iti murorongo andu rainiria nguhe igituika ni ndaya ni andu matarona so no tuge ati kamiti ino igithondekwo rita rirathondekwo ri ni ithondekwo na aria mena uigiriki na mamenye ati ya Kenya generation ino iroka riu tiga itu ino iroka ri ni ri kurugamagia king'ang'a-ini ta hindi ya mutha magakwira thi twarega we ni we twarega ti andu anyu ni we twarega na ni tugugucuria ndikwenda kuga ni gucurio ta nguo kana ni taki nigetha ndikae gwitika gukorwo ni cohesion ni tugugucuria we tondu na tutwarithia wega uguo ri ni turore maundu maitu turore bururi uyu ati andu aria mekuo muthi o toria yuraga negakia amu ya nuhu ne yaurire negikia o toria gukiaga na gugatuka ithui twiho muthenya umwe ni tugakorwo tutari kuo mbere ya thikabu agatoreki marie ri na atungatiri ni marite ingi muno makiaria nginya turanagia ati kamareranite no thirikari ndionire undu yakirite ki yaine rwimbo rwa Kamaru gukira uguo athikabu kanitha wa gatoreki ri magiuka na ndumiriri na matiahingite mari na itio na kwaria uma makiuga atiriri mwathanire na mwiranire wa maundu ciiko itirahinga andu ni maraga gutiana makiuga uguo na ni juga andu kana rwimba ciene aharo richerio tiri na aria ngiri makirwa bara itari ciao muthamaki ri athi ne ndikane ebwe ugire atiriri nilipokea salamu zenu acioke magitigwo
githaka magitigwo githaka nilipokea salamu na ningurunga kuria kwagiri no menye niki getumire thirikari yari ni tondu kanitha wa gatoreki niguo wina parish iria nyingi muno bururi wa Kenya na ndumiri ya thikabu ri marikia kuruta ri kiumia giki kiroka ri yuka gethometwo ugu mundu utanaigua kwa ma TV araiguira kwao mucie uria thikabu mekite atia na etikia dini ya gatoreki ri ni matite atongoria ao agi gatoreki na nikio rono na muthika mutungatiri father uyu wa nikayore kana Soweto ri thina uria wari munene wake ri ni kwaga gwathika ndomeri dia thomirwo no nake ona nikono ri ndari weri ndungigithoma ningi na mundu arahurirwo irote guthoma ndathomire na gutiri rehia rinene muno ta kwaga gwathika tondu na mihito-ini ya afia ari ni moigaga gwathikira muthikabu tuge atiriri uhoro-ini wigie muturire wa guku gwitu ri gikuyu-ini ri ni atiriria agikuyu magomana ona tungigomana tariu ni ukwenda kumenya uguo tariu teta memerekia othe umenya ni ukumathinjira gwaku ndetuwe igakorwo ekiario nginya Lamu igakorwo ekiario nginya kuri uguo kuri kwa mino thiambo gwetagwo atia suba ndio ringaga handu gataru he handu kacigirira moni andu makuri matari mona ndege so gwire atiriri ona mundu gwitwe tangura ri iretha umenye ni kwaragio ri nirigite kwira andu atiriri ni ingenda ndenda kurugama era gwatiriri ni rathani arejirwo ona ni urenjo ni kuragambo atiwe ni no nginya tunyitane ta Luya unity na ningenda Eugene akoro thutha wakwa na no nyende mundu gwitwo na tembe akoro thutha wakwa ni gwaugire itiaririo ringi itiagambire oru uteti kuria kungiri matura maingire ukoretwo wi chini ya maji ona uria riu no gukomutani marauga chini ya maji uteti ukoretwo wi chini ya maji ndamaira atindikwo kahora no guku gwitu ri ona tungitindika kahora kana tutindike twaniriire ni cigwikaga muno mugambo wa kirima ni wigwikaga muno riu gwiciria nikio turoneka tari twina uteti muingi na kinya riu kirora atongoria thirikari anga ni maretigira gucoka mwena ucio na aria magithiete kuo weekend ndigwiciria ni makomete wega ni makoretwo mehatikaine ona meciana cia kirima so gwiciria ni hinda twambe turania atiriri kana haria twerekeire ri kana uria tureka ri he kindu kingi kira uratuima uria tureka ri he undu uratuima uteti uyu ri he undu uratuma hihi thirikari yage kurehe tabarira cia uthii wa na mbere mwena witu riu no nginya tuyuri uguo tondu riri tutingikoro na maundu meri muthungu neugaga ndungiria keki yaku no korwo nayo so riu ni ithuturania atiriri kana hindi no tureka uteti uyu uririmbukire concerts every Sunday tukaugiriria tongoria tukauganiriria atongoria nao makauga no ngwaria turania atiriri tugika uguo othe ri he tabarira ya mai irabatie guka itanoka ni undu wote ti ucio he tabarira ya barabara itanoka ne irabatie guka ni undu wote ti ucio tondu muico wa horo ndui tutirire oteti muico wa horo no turi batara kuhingurira mai na muberethi kuria riu maga gukinya ri turanie kana oteti uyu witu niguo uragiria tukinyirwo ni tabarira icio no ni gwiciria ni tubatie gwiciria na njira ndikiru kana kuria twerekeire tutongoretio ni emotions to ni ndirona tutongoretio ni emotions riu ni ndo ni mawigwi na marakara kwanza riu marakara ni mo matutongoretie turania tiriri tondu ni twanekora hau hindi ingi twatiganiirio ni thi ngima tuge uhoro wa ma turania tiriri kana ni turikinya handu twikore tutiganiirio na ni njui ni tuhotaga kuigania maundu maitu ni tuiganagia no utongoria wa bururi uyu toria tuonete miaka iho na hau thutha ri tutingihota twithuika uguo no nginya twambe tucokanirire tucoke tuhingure mirango kuri andu aria angi tutige gutwetiriri ithu ni ndwaraka muno ni undu wa mundu kwaria uhoro wa mari munini wa president Rigathi Gachagua ri no wahagurirwo tikiri makiahagurirwo
na nĩ njũĩ hau nĩ ndĩrahutia ndũraria ũrĩa mũingĩ ũrenda no ndũĩ reke ngwĩre twĩ haha nĩgetha rĩrĩ wĩra wa media rĩ ũkorwo wĩ gũthomithia kũ entertain na kũ inform rĩu nĩ kũmathomithia ndĩramathomithia atĩ tũtikaingĩrwo nĩ marakara ma mheshimiwa Rigathĩ Gachagua kũhagũrwo tũingĩrwo nĩmo to an extent twirigirie takacigirira ugo Benjamin atariria kare ga kuria Suba no nginya tuhingure mirango tumenye atiriri kwina andu angi tari uri mungigituhingira ri ni na Benjamin ri tutiri akirima ona nyoksi ri tiga ni hende arathire tutiri tuimita tutambite kuma kirima-ini nona like it you know kwi andu angi mela you know kwi agikuya ngimena irofi acio ti akirima so no nginya turanie atiriri andu akirima mehingiriria na kaunti ici ta Nyanyongu ri aciangi aruna ao ciana ciao na sister ciao na brother ciao ciina guku njari ithu tugukorwo tugiikara atia na igoti rĩrĩ rĩgakurugamia ukinyaniria wa kandarathi ya Adani na Ketraco kwina cira ũngĩ wa uhandĩtwo ni kiama kia aruti a wĩra a JKIA makahanda cira igoti-inĩ magĩtetia Adani ĩyo na gwiciria Kalonzo Musyoka na Eugene ni mawakiri ao so no thengia macio mothe ambunge itu maturite moĩ ati Adani ni njega president aturite oĩ Adani ni njega na ndiweka ni muhuhu na ndireciria ndirenda kwihoka ni muhuhu kuri na mĩario ĩrathiĩ na mbere na mũndũ ũcio wa Adani ũcio ũretwo Adani ndaigua nĩ mwĩte kũrĩa bũrũri wa Amerika nĩetĩtwo nĩgetha acokie ciũria citiganĩte gũgĩtuĩka nĩ akoretwo akĩhakana mũno nĩ akoretwo akĩhakana nĩgetha kambuni ciake iheo kandarathi no rĩu gũkũ bũrũri-inĩ rĩ andũ makauga ĩhĩ nĩ tũĩ nĩ kwahakanirwo tondũ nyamũ icio rĩ ciambire ikĩhithwo tigana mwanake ũngĩ itararirikana rĩtwa rĩake amenya agĩkunyĩra senator ũyũ wa Onyonka Richard Onyonka akĩmũkunyĩra tigania acio erĩ ndigwĩciria ũhoro wa Adani tũngĩraiguire kĩharo gĩgĩthiũ no gakinya handũ ũkeyũria atĩrĩrĩ Jeff otoguo tuga as a society twina gathina na muigi wa bũrũri ũyũ na atongoria ithuothe ta a Kenya twina thina wa mũkoroko tondu rĩrĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ũngĩneana atĩa igai rĩaku kũrĩ mũndũ ũngĩ wa kuma na nja mĩaka 30 ũmwĩhoke can you imagine ndũĩ nĩ wega gwĩciria ta mũndũ ũtegũtongorio nĩ kĩĩ kana kĩĩ we uri atiriri ati kiharo kia ndege ugakineana miaka 30 tiga ri wona mbeca irio cirahuthika hau woe tariu Jeff kiria we ginya muthe akuhete na mukuru woe unengere ati ngura matire miaka 30 who does that ona hatari undu ungi tukurania andu acio makanengera na kiharo makanengera na transmission andu magateta president agathie na gukujio thamo na guku Menengai muthenya ũngĩ juzi mweri ucio rathirire agathie kuruguria kuu report yekirwo ni Robert wa Maina agathie kuruguria mutambo ucio wa jio thamo na agatetera Adani ĩyo na Ketraco akauga ihi ni megutambia thitima na gukuru muruti na gukunya Ndarwa na ku hindi andu no marauga tururire yandu haha ati he kaundu kehithanĩtie andu nginya aruti a wĩra ndege makateta hihi aca nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ nĩ angĩ mahoete ihoya maikĩtie ihoya rĩa kwenda kwaramia kĩharo gĩkĩ thengia ya mũkayo ũcio wa hakuhĩ mĩeri 3 bũrũri-inĩ urugari ũcio andu makienda makoria thirikari yao no ririkane thirikari ĩno yaugĩte nĩyo ĩrĩthikagĩrĩria mũgambo wa mũingĩ andu makera thirikari yao tuirei uma ona tutirarega kandarathi icio no sawa no ni tuthathaũrĩrei tuirei uma iumbũrie ibuku tuone no nau wokĩte thengia macio mothe president agatetera Adani tondu na wambunge itu matire mũrũgamo wao marũgamaga na kũrĩa thiage mũgate wao rahakĩrwo thiage makaina rwĩmbo rwa president no hĩndĩ ĩrĩa ningĩ bũrũri wa Amerika wathana igoti kũrĩa Amerika rĩathana rĩauga mũndũ ũyũ ena kaundu mundu uyu gwitwa Adani ena kaundu ndio riu niguo president auga ehe
ni kuringana na riboti ya nyamukirite kuma mabũrũri turutithanagia wĩra mũndũ ũyũ ti mwega. So ukarigwa atiriri, as a president, as a parliament, as a society, twitikitie America gukira uria twitikitie. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩigĩrĩra metha-inĩ twĩhihinye ũguo tũrore nĩ hatwĩna gathĩna America ĩtangĩaria. So America ko ndĩnaria rĩ, igoti rĩa America ko rĩtinaria rĩ, Adani ĩngĩrĩ oho na ĩngĩrĩ o sawa, ĩgĩteterwo nĩ president, ĩgĩteterwo nĩ ambunge, arabu ambunge kwaga gĩconoko, kwaga hadafu. Mundu akarugama kũrĩa gĩikaro-inĩ akahũra rũhĩ atĩ tũrũ president nĩ eheria nyamũ ĩyo. Agĩte gũthikĩrĩria president na mũingĩ na ambunge magĩte gũthikĩrĩria mũingĩ nĩkĩ ũgĩtetia ũgĩkĩũria ciũria cia Adani. Kari nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Agĩire bara cia ndũri tigana nacio kũndũ ciũĩ tondũ gũtigwo hau na no tũmahe ngerekano ya mũndũ na mũka. Mundu na mũka ũngĩtonyerera meranaga hau mathiĩ gathage makerana atĩrĩrĩ ũratiga nĩ Harũni rĩ niĩ ũrandĩreka ndari gũkũmwĩra atĩa nĩ akenaga mũno tũtiganĩte waigua nĩwe mũtwarire ndeto icio ciake. Rĩu nao ambunge aitũ rĩ nĩ mangenagia mũno na mũno mbunge ĩno thĩna wayo nĩ ũmwe. Mũndũ wothe arageria gũkenia president ati nigetha mukuhiririe nono ria andu mahuragwo mbica na kuria enegua giki kenjuge tu na kuria Nyanza ri wabataraga kuhurwo mbica na Raila Amolo Odinga we giturwa no wona na kuo guku ri ona ungirora ambunge itu riria marageithia president ri mundu ucio ni akenaga muno kabica kau kangima ni igua wega muno. No ungikorwo ni ukwenda guteithia president William Samoei Arap Ruto na we mubunge ariama ona eduru ariama tondu riu ri andu aria Adani uyu ri twarutirie kwirwo atiriri he mundu rari Dubai ni araheirwo kanyamu tukirwo tutire na wira uracio gikira amenye na guku baranja akiuga atiriri ai ukirai andu nyamu ni guthie ni horirwo ngengere ni guthie onyoka akiukira muno no ngiona ungirora mbica ciake kamiti-ini ya Senate ri ni akoretwo agikinyira ndeto iyo tondu na maundu aramenya andu aria kitwagirwo gucokeria ngatho muno ri ni arutia wira JKIA kwaje uria etagwo uria wa union ni angeririe muno tondu ugire atiriri andu aitu tutire na thina no riri nyamu ino ni tuheo tuthomere turikie mathoma na tuuri kwahorera ri marikia maugire atiriri iyo ihoi no ndirarikia rethi iho no ndirarikia rethi ni rorwo wega andu makenjia gwika ati matongoretio ni ndiraigwiriria mundu gwitwo Badi na Opio Daitha matono hiri maragitonyire thirikari-ini ona Wadai hindi araheana gwa Senate akiuga atiriri mathina ni moneka US no matiratuhutia agathimo gagiuka akirwo kana guku akirwo nyabu ino ndironeka ta injega riu unduria wa ni turaiguire ketrako ni yakanjwo andu aya megwitwo JKN ni yakanjwo ile hatire handu ngitoigwa ati ni megukorwo manyitanire uhoro-ini wa health ile hatire handu hawatire harahutio ni tukwendwo twirwo atiriri kana na hau ni makanjwo mathie biu andu aya ti andu ega na nie njugaga atiriri na nugo ndaugire ha he mundu wahunjirie muno wetagwo Kimani turika kwaria nake na Harũni Kimani na niweregete kumuhosita Kimani Mwangi ahunjirie ngiona Adani ni njega ngiuga atiriri gutira munaraiga jere hau Harũni yani tondu ena kihoto korwo hari ati miaka 30 iyo ni yanjiguithagia uru wi tondu na indo icio agioka kumari igakorwo ci nguru technology ni igakorwo cenjetie nwanyita no njuge atiriri tha ici ni ndirenda kiharo kiega kia JKIA ndirenda ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ruraruta wira na rukorwo atithio ni technology ndirenda rwega thitima ni ndirenda ikorwo njega mundari gukuria twathimagirwo ta ndawa niguo tureherwo andu metagwo PPI
andu acio ri tiga mahuragwo ri mokire gututeithia muno tondu twatigagirwo nduma mundu wa minister wa energy hindi yo thirikari ni ya Kibaki etagwo Kiraito Murungi ni waugire mukwenda kuriha gorogoro hanini kana nduma tukiuga kaba gorogoro hanini aithi tuikare otheri-ini no riu moka ri na digwa matateirwo hindi imwe ni MD wa Kenya Power na ngeigwe mena kihoto tondu ni twiciragia thitima ikoragwo hana mugate uguo iganeire niguo hana ndacokire kuigua ni uraga oneka gukinya kuri agirire so njugi atiriri uhoro wa ambunge aituri ni maraconoka ni magirirwo guconoka kwa ihinda riri ni tondu uria maragathiririe president na mariho ningi makirwo finance bill tijega makihitukia president yokagwa ni aregana nayo ri ningi makimukenerera muno ambunge itu ni marathi maconokete na president ni agirwo kumekuwa tondu matiramuteithia acha matiramuteithia tucoke tuge atiriri adani uyu ri hari na maabitha aitu aguku aria mararutite wira wa kurora nyamu yoretwo due diligence kurora ukinyaniru na wagiriru wa kambuni ino aria maraugite ati ni njegari mundu arorwo ataririe ndirogite ni njega ni tondu wa maundu maya tondu akorwo kinyagia hau augaga ni njegari he maundu maria arorete aria aikari othi king'ang'a-ini andu makionaga ataririe ni ndaugire ni njega ni ndu aitumici tondu tariu tungikiuga ndungikiuga ni kwarite uthaici na ni kuroiga no riwa ringicoka riuke no uge ati hindi yo nguaga tutiririwa ni gukuraga nwanyita andu acio marorwo acio maraugite nyamu ni njega tondu nio marahitithirie muthamaki nio marahitithirie a Kenya na no tiende kwarutio kwario ni no menya gitumi kia thitango icio ikinyanirio kuria US tondu ni thitango ironekire icio no irugame igoti-ini tiete ni muthitangi agatuirwo ni thitango ironekire ni no menya arathitangirwo ki kuhenia onjoria investors America maigithie na akiagathi kuhaka andu a thirikari ya kwao 260 million icio ni pesa nyingi muno cia thugitara ciringi ya Kenya 60 billion hena mabesha maingi gauga atiriri andu aya mararorire wagiriru kinyaniru ri marorwo na matikaiguirwo tha nigetha tugie na riri na mutugo wa kuigiririka wakora he uru ri Jeff president no auge atiriri Haruni ndorera Jeff we urore ni mwega we nawe dauga ati Haruni ndorera Jeff we nawe warora wone Jeff uri hana ri uthiwire president ucio gukwita muratiriri dinona akinyanire tuge na mutugo ucio uge uhoro wa mari no mathi the otheri ni ri goro tondu no ukorwo kwenda guwanirire muno ukianira muno ukora hatikaini tariu na haturario guo ri kuri mundu raigwa kaigwa tangituboria kanua kau boria kanua ucio waramithiri ambunge to ne omekaga oversight ya thirikari ri mafatie kuria president ito ni mafatie ni mari na rodara kumuria kiuria kiu na moria minister moria president atiriri watwirire thirikari yakwire aragia na kanua kamwe mugambo umwe mwerekero umwe rucini ru minister augite thengia ya itua ria igoti ria America adani no eguthie na mbere guku thaa inyanya na hindi kwari kindu thaa inya president agiuka agi contradict minister wake riu ni ugucoka wi uria atiriri uguo Benjamin arauga we minister ri ona no ugitare president tondu agikorwo urauga thaa inya nake agokaga kuruga thaa inyanya ri riu nduona tukora problem hindi ya kindu gigwitwo finance bill makiuga nyamu ni njega ni ukuririkana makiuga nyamu ni njega president athie kuria thingiri-ini wa iregi akiuga ni amikanja riu ningi makihura makihura ai anyway nenda ithatu cia rucini gaina kiumia